Muthia mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ni umukanĩte igũrũ rĩgiĩ wendi wake harĩ ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Icera-inĩ rĩa ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo, mũciĩ kwa Raila Odinga rĩonanĩtie ũiguano wa atongoria aya kũnyita mbaru itanya rĩa Odinga ũrĩa wanakorwo akĩrũgamĩrĩra mĩako na waki wa mabarabara ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kuma mwaka wa 2018 nginyagia mwaka wa 2023. If the region can come together and put such a candidate forward, I believe that should be the way we should go. And that's the main point of my visit before I go to attend the AU meeting for the 17th and the 18th. And I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Obasanjo aganĩte Odinga ta mũtongoria wĩna mĩthingi na ũũgĩ wa kũigana wa maũndũ makonainie na Afrika na ũngĩnengerwo mũthĩgi wa gũtereba ngwatanĩro ĩno mĩaka ĩna yũkĩte. I believe strictly it should be the turn of East Africa. Not too long ago, we had Southern Africa. The one now whose time will be ending is Central Africa. Before that, as I said, we had Conare from West Africa. I have served the AU in the capacity of infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country. Thutha wa gũcemania na Odinga, Obasanjo acokete gũcemania na President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua na mũtongoria wa rũhonge rwa Ũhacero Nurdin Haji. Mũcemanio ũrĩa ũhanĩkĩte hema-inĩ kwa ihinda rĩa ndagĩka 16 itũra rĩa Gakoigo Kandara Mũrang'a, na thutha ũcio athiĩ na kũmatiga magĩka mĩcemanio yao na mũingĩ. No mũthia Odinga hihi atuĩte itua rĩa kwĩyeherania na ũteti wa bũrũri, no nginya aiguithie ũtongoria wa bũrũri wa Kenya na gĩtaro kĩa Afrika nĩguo etĩkĩrĩke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Yeah.